Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ atongoria ikĩro itiganĩte igũrũ rĩgiĩ mũbango wa rũhonge rwa DCI wa kũriũkia macira ma ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na 2008. Gĩkundi kĩa atongoria kaunti-inĩ ya Nakuru maugĩte kũrĩ na ũhotekeku Kinoti nĩ arahũthĩka kĩũteti ũndũ mena guoya wa kũrurumũra werũ mũthutũkanio wa gĩkabira ũrĩa wacũngĩrĩirie hathara nene ngahĩha-inĩ icio cia mĩaka 13 mĩhĩtũku. Nĩ ithuĩ raia na atongoria a gũkũ twarehire thayũ witũ, na thayũ ũcio nĩ tũkũũnyitĩrĩra na tũrũmie piũ. Sisi kama viongozi wanasiasa tuko tayari kuhakikisha kwamba tuko na amani katika Nakuru County na nchi mzima. Tumeamua kukaa pamoja sisi watu wa Naivasha, Nakuru County yote. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũmwe wa atongoria angĩ arĩa monekanĩte kũrarakĩrwo nĩ ndeto ĩyo, kũrĩa mũthenya wa ira arehĩtire na kuga ndangĩtĩkĩra ironda honu itumũranio rĩngĩ, o rĩrĩ we na mũrunawe Raila Odinga marageria kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe wa gũtũra gũkũ bũrũri-inĩ kugerera riboti ya BBI. Tutainua Bible mbele ya koti na tuseme huyu ndiye aliua huyu na huyu ndiye alichoma. Wewe hujui ni shida gani, anayo wengine hawafikirii. You don't think before you talk, you don't think before you act. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ Kinoti nĩguo kũmenyekane kana nĩ egwĩtĩkĩra kũgarũrĩra mũbango ũcio wa kũrurumũra macira, kuona kwa ihinda rĩrĩ ũrugarĩ ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra ũrĩa matukũ maratirũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.